Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ na borithi, thibitarĩ mwerũ rĩu nĩ ũrugũrĩtio mwena wa Kimbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thothaitĩ ya borithi ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 26.8. Mũingĩ kuma Kimbo na matũra marĩa marigicĩirie nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na waki wa thibitarĩ ĩno na gũkinyia mũthia thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Ona kuma tene nĩ tũkoretwo tũgĩteithia members of the public kũmarigita dispensary ĩno ya GSU, no rĩu nĩ twagĩa na facility nene na nĩ megũthiĩ na mbere na gũteithĩka. No rĩrĩa thibitarĩ nene rĩ, ithuĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũgũbaindĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na tũrĩ aingĩ, Juja nĩ nene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thibitarĩ ĩyo, mũnini wa Inspector General wa borithi Edward Mbugua nĩ ahoete thirikari ya Kiambu kũmongerera macini cia kũheana motungata o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra nĩguo kũgacĩrithia ũrigitani. Hau ingĩenda county government ya Kiambu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makorwo magĩtũteithĩrĩria na ũhoro wa ndawa na ũhoro wa gũtũhe staff ĩrĩa tũtangĩkorwo nao, tondũ tũtirĩ na staff wothe atĩ ithuĩ thigari tũngĩhota gũkorwo na staff a mĩena yothe mwena wa thibitarĩ-inĩ. Koguo nĩ ngũmahoya metĩkĩre gũtũheaga andũ arĩa tũtarĩ nao. Augĩte borithi nĩ mageragĩra mogwati maingĩ mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra ya o mũthenya, nguraro nyingĩ igĩbatara ũtangĩri wa naihenya, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio nĩ thibitarĩ ũyũ. As you are aware, police work is a risky job, and we encounter a lot of injuries during the course of our work. And the dispensary will act as the first place for the officers to be attended before they are referred to higher hospitals. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya borithi David Mategwa, thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thothaitĩ ĩyo nĩ mekwandandũra thibitarĩ ĩyo nginyagia gĩkĩro kĩa level 3, itanda 100 cikĩrĩkana kũgathĩkwo nĩguo kũhe arwaru kamweke ga kũrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We sat with the board of directors and made a decision just to upgrade it to what it is, the building you are seeing here. That costed us 26.8 million. And we were doing this just to make sure that we take care of our members in terms of medical and also taking care of the community living around this camp. Oho nĩ ahoete mũingĩ gwĩtĩkĩra gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩyo ĩrĩa augĩte nĩ ĩtĩkĩrĩtio kuoya kandi cia NHIF. Nĩ thibitarĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa maabithaa a GSU o hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kambĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ kambĩ-inĩ ya GSU Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.